jamini wa eteria Ndoire ngwetereire miaka ĩyo yothe Macũngĩrĩro nĩ kũnjĩra we ndũngĩikĩra kabiri onoke nĩguo tũikanie tondũ we wĩnda ndakatika Yesu Saririkana ngĩgweterera Tikuga atĩ ũcio warĩ wendi wakwa Niwe waigire ngweterere nĩ tondũ ũrĩa twendanĩte na nĩguo tũkona magetha ingĩarĩ na kĩroto no ngene tondũ nĩwekĩra nguo ici ndaihu Jamii icio iragũkinya magũrũ Rĩu no hĩndĩ wamenya atĩ nĩ kũrĩ kabiri ndũkanjũrage ngoro Jamii na menya atĩ ndirĩ mũirĩtu ingĩona Ingĩhonoka niĩ ngerie Ngai Ndikũhonoka ũingĩre Jamii Ingĩhonoka nĩ ũndũ waku kũu ndigwĩtĩkia Ngai Nĩgũkũhenia ũingĩre na ndirĩhotaga kũruta ũira Ingĩhota ũira Ndĩramenya ndirĩ ũndũ ũngĩũka ũingĩre kabiri ta mathu Marĩo kanitha-inĩ ũĩ Ngai no ta mũĩ ona gũtuĩka ndirĩ ndona ũgũkwĩra ũikie mũhonoki Ndĩramenya kĩrĩa kĩratũma uge atĩ Jamii ndũkũikĩra nĩ tondũ wake ciacio tukũ tondũ icio na niĩ ndingĩcienda mbũri ciage mũhingĩri no nĩma nĩ watukĩrĩria Jamii Ndĩramenya kĩrĩa kĩratũma uge atĩ Jamii ndũkũikĩra nĩ tondũ wake ciacio tukũ tondũ icio na niĩ ndingĩcienda mbũri ciage mũhingĩri no nĩma nĩ watukĩrĩria Jamii Ndĩraigua Njoroge